Mũtambũrũko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Kuma mũtambũrũko-inĩ wa Nyandarua ũratomũkĩra wega thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi, nyũmba-inĩ ya DSM Place kĩng'aratũ-inĩ gĩa Kĩjabi. Nĩtuoka na rwĩga rwĩmbembaine rwa mohoro marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũyũ, tũgagĩkũhoya ũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya tũkũihũrĩre marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra ũmũthĩ ũyũ arĩ kerĩ ga kiumia tarĩki nĩ 30 mweri-inĩ wa Gatumu. Mbere ndaya reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Ministry ya Gĩthomo nĩ yanĩrĩire arutwo arĩa mahoya mao matanahĩtũkio ma kũingĩra thukuru-inĩ iria maraikĩtie mahoya marĩ na mweke wa gũikia ihoya werũ kwambĩrĩria tarĩki 6 nginyanagia tarĩki 9 mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka kwagira kĩene rĩendekithia rĩa kũnyitithania gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na kura ya mawoni, akiuga ĩno nĩ njĩra ya kuongerera ikereka rĩa wathani rĩa President William Ruto. Ũthuthuria wa kũhinga mwaka wa 2025 ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa Infotrack wonanĩtie atĩ gĩkuũ kĩa Raila Odinga na mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z nĩ mamwe ma maũndũ manene marĩa mahanĩkĩte mwaka ũyũ. Na arĩmi a kahũa kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwĩrahĩra marĩhi mega ma kahũa mwaka-inĩ, gũkũ makiuga marĩ na mwĩhoko wa marĩhi maya kũgacĩra mwaka wa 2026. Nĩ mwĩhoko wakwa watindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru, ngakũnyita ũgeni. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũrateithania na wagaki wa Muthoni ũrĩa wĩikarĩire metha ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ. President wa kana Uhuru Kenyatta nĩ yagĩire kĩene mĩario ya mũtongoria wa arĩa anini Junet Mohamed atĩ arĩ na itanya rĩa kwĩgwatĩra kĩama kĩa ODM, mĩario ĩrĩa ĩrehete njũkanĩrĩro kĩama-inĩ gĩkĩ gatagatĩ ka ikundi igĩrĩ iria itaiguithanagia o kuma mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga hurũka. Ũteti ũyũ ũrĩa wakĩrĩirie hĩndĩ ya mathiko ma mũmbunge na minista wa tene Cyrus Jirongo oho nĩ ũhingũrire ũteti mũhiũ wa ũrũmwe wa rũrĩrĩ rwa Mulembe, kũrĩa atongoria aya maugĩte nĩ mekũnyitana matũ-inĩ ma ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rugari mathiko-inĩ ma mũmbunge wa tene Cyrus Jirongo, igongona rĩrehire hamwe atongoria thirikari-inĩ kuma gĩcigo gĩkĩ na ikĩro ingĩ arĩ hamwe na President wa kana Uhuru Kenyatta. Nĩ igongona rĩrĩa rĩambũrũrĩte ũteti mũhiũ wa gĩkuũ kĩa Jirongo ũrĩa kũringana na riboti cia DCI wacemania na mũtino wa barabara, mũtino wa kĩongo gwa kĩongo na mbathi ya Climax. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũteti wa kĩama kĩa ODM nĩ ũhagĩkirwo. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna akĩagira kĩene mĩario ya mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ Junet Mohamed agĩkuruhania Uhuru na kũigĩrĩra mĩhang'o ya kĩama gĩkĩ. Wale ambao wamebaki kwa chama chake, nimeona Mheshimiwa Khaniri hapa, sisi tutawasaidia in your party
Hata tukiambiwa sijui tunaenda kwa zingine ati nakwambia jameni wa Kenya naona mtu akishindwa njia ya kujipendekeza kule anataka kujipendekeza, lazima atafute mtu aseme unajua watu wanakataa kusikiza kwa sababu ya ule, kwa sababu ya huyu. Kwa niaba ya chama kizima cha ODM, kwa sababu chama kinabeba wenye akili na washenzi, nataka kwa niaba ya wale washenzi niseme pole kwa matusi ambayo unaelekezewa. Na kama hakuna siku, wacha niseme bana, kama hakuna siku Mheshimiwa Uhuru chama cha ODM kimekuambia asante, leo nataka niseme kama katibu mkuu wa chama cha ODM, asante kwa kumshikilia baba Raila Amolo Odinga. Alikuwa anatuambia kila siku, wewe ni baadhi ya rafiki zake wachache ambao walikuwa wa kweli. Ni wake President Uhuru uliotana mukania fiuni augite ona gukorwo ni ahurukite wira ndegwitikira mundu urangwikia ciara maitho ona kana kumukuruhania na uteti utari na kihariro. Former President Uhuru Kenyatta anataka kusaidia sisi kwa chama chetu cha ODM. Mimi nimebaki tu kusema ati he is ready to invest over $1 billion shillings in our party ati ili atusaidie chama yetu ikuwe imara, then tutashinda uchaguzi ujao tukienda kwa united opposition. Unajua mimi ni mstaafu, lakini kusema mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Hatuogopi la. Tuheshimiane. Sina namna hiyo. Cyrus aliheshimu wote. Mimi na mheshimu na heshimu chama chake, wale wengine wafanye hivyo. Hiyo ndio njia ya kujenga taifa letu, lakini sio siasa duni. Gukiri o uguo titi wa kunyitithania rũrĩrĩ rwa Mulembe ni waririo na mienere ngũrani, ikundi kinene kia atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ makiaga kũiganĩra na utongoria wa Speaker Moses Wetangula na Minister munene Musalia Mudavadi ta atongoria arĩa marĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka rũrĩrĩ rũrũ thirikari-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu ũteti wa ciama nyingĩ nĩ ũgwetetwo ta ũndũ ũrĩ hatĩka-inĩ thirikari-inĩ ihinda rĩrĩ, Governor wa Siaya James Orengo na President Uhuru makiuria ene ciama matige gũciendia. Political parties are being swallowed. One by one they are being swallowed. Na ODM wanaanza kumeza hiyo chama cha ODM. Hatuwezi kubali political parties to be swallowed. Lazima tuwe imara, Kenya iwe nchi moja na democracy must prevail. Unda na usimamishe chama chako, kuwa na sera zako kama mwanaume kama Cyrus. Sio kuzunga huko ukitoa mambo ya upuzi ambaye haipeleki nchi pahali. We want a united country. We want a vibrant democracy, and we want the will of the people to be that shall prevail. Mothe kenda wa ikũmi atongoria othe na kayũ kamwe nĩ maiguithanĩirie ikuũ kĩa Jirongo gĩthuthuria matiganĩire na riboti cia mũtino wa barabara. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tugitigana na riboti yo, uthuthuria wa kuhinga mwaka wa 2025 ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa Infotrack wonanĩtie atĩ gĩkuũ kĩa Raila Odinga na mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z ni mamwe ma maũndũ manene marĩa mahanĩkĩte mwaka ũyũ. Igũrũ rĩa ũguo, riboti ĩno nĩ ĩheanĩte matanya ma Kenya ma mwaka wa 2026 kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa Kenya maugĩte matiramenya ũrĩa ũkũhana, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 29% kĩa Kenya makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega ũkĩringithanio na mwaka wa 2025. Uthuthuria wa muthia wa mwaka wa 2025 ũrĩa wĩkĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Infotrack wonanĩtie atĩ gĩkuũ kĩa Raila Odinga na mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa manene marahanĩkire mwaka ũyũ. Harĩ uthuthuria ũyũ, gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa Kenya nĩkĩo kĩgwetete gĩkuũ kĩa Raila Odinga ta ũmwe wa maũndũ manene marahanĩkire, gĩcunjĩ kĩa 12% gĩkĩgweta mĩrũrũngano ya Gen Z, ngarama ya mũtũrĩre na gĩcunjĩ kĩa 11%. Naguo ũteti na mwathanĩre ũkoya gĩcunjĩ kĩa 8%, ũnyitani wa mĩgwate na njũragano gĩcunjĩ kĩa 6%,
ũritũ wa kĩmbeca 6% na wagi wa mawĩra ũkĩrũgamĩra gĩcunjĩ kĩa 5%. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa watabanirio gatagatĩ ka mweri wa Dithemba tarĩki 19 na tarĩki 20 mwaka ũyũ no wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa Kenya kiugĩte mwaka ũyũ ndũrarĩ mwega na ndũrarĩ mũũru, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 29% makiuga ũrarĩ mũũru, gĩcunjĩ kĩa 14% makiuga ũrarĩ mwega, gũkũ gĩcunjĩ gĩa 12% makiuga ũrarĩ mũũru makĩria, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 5% gĩkiuga ũrarĩ mwega makĩria. Igũrũ rĩa ũguo, riboti ĩno nĩ ĩheanĩte matanya ma Kenya mwaka wa 2026 kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa Kenya maugĩte matiramenya ũrĩa ũkũhana, gĩcunjĩ kĩa 29% makiuga ũgũkorwo ũrĩ mwega ũkĩringithanio na mwaka wa 2025, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 25% gĩkiuga ũgũkorwo ũhana o mwaka wa 2025, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ kĩa 16% gĩkiuga ũgũkorwo ũrĩ mũũru gũkĩra mwaka wa 2025. Mwena-inĩ wĩgiĩ maũndũ marĩa magiritanĩtio na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, gĩcunjĩ kĩa 31% kĩa Kenya maugĩte ungumania nĩguo thĩna mũnene, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 26% gĩkagweta magoti ma igũrũ, nakĩo gĩcunjĩ gĩa 16% mawatho na mĩtaratara ya thirikari, gĩcunjĩ gĩa 13% thogora wa maguta, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 13 na gĩcunjĩ kĩa 8% magetha moru, na gĩcunjĩ kĩa 5% waki wa mĩeke ya mawĩra. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ akuruhanĩtie rĩendekithia rĩa minista mũnene Musalia Mudavadi rĩa gũtabania kura ya mawoni hamwe na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 na gũkorwo rĩrĩ arĩ igeria rĩa thirikari rĩa kuongerera ihinda rĩayo rĩa wathani mũgarũ na watho, gũkũ akĩhinyĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ mangĩtĩkĩria rĩendekithia ta rĩrĩ gũkinyanĩra meroreire. Harĩ ndũmĩrĩri yake ya kũhinga mwaka, Kalonzo nĩ ahinyĩrĩirie nĩ agakorwo ithandũkũ-inĩ rĩa kĩhĩtahĩtanoinĩ kĩa president mwaka wa 2027 na nĩ eharĩirie gũkinyanĩria ũthii wa na mbere na tabarĩra cia ũguni kũrĩ Akenya wona athurwo gũtongoria bũrũri ũyũ. We do not even have in place a referendum law. Let Parliament deal with that first. And when we under NADCO dealt with these issues, those issues, the number one item was the cost of living, which this regime said, no, that's our business, leave it. Now it is now under the urgency of now. This is so that they can manipulate the process and attempt to extend their grip on power through backdoor constitutional changes. There is no constitutional crisis in our country. Nothing can stop this election based on boundaries review. The legal avenue available, avenues available, of course, the main was in Parliament, that the state has unfortunately captured. Mipango ya kudanganya wa Kenya ndio wapitishe term limit extension, lazima wajue tuko rada. Make no mistake and hear me clearly. The only referendum Kenyans want is the one that happens at the ballot box in August 2027, and that referendum will be clear. Ruto will go. Hashtag one term for him. It's not a crime. In fact, it's a big favor. The way they're performed under this regime, even their one term, is a big, big favor. My fellow Kenyans, I want to be very clear this afternoon. The united opposition is not just a coalition. It is your government in waiting. We are united not by personal ambition, but by shared values. Respect for our constitution, economic justice, integrity in public office, and the protection of fundamental rights. And I make this commitment to you. By the first quarter of 2026, the name of a presidential candidate
will be made known to Kenyans. I think it's only fair that we work in that direction. And I want to say that I personally do everything possible to hold our team together. Riboti yo ni o tugukorwo tugikiria nayo ikereka ria mbere ria mutambuko wa mohoro ndugatege ture mutambo ucio ni tugucokereria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*619#. StarTimes inakuletea Christmas bomba zaidi kwa familia nzima. Tumepanga ratiba ya kupendeza kila roho. Lipia subscription yako kwa mwezi mmoja, we upgraded kwa bouquet ya juu kwa mwezi mmoja free. Oh man, this is gonna be awesome. Watch channel zaidi, burudani zaidi, vipindi vya kutumbuiza watoto, TV drama uzipendazo, blockbuster movies, travel na documentary channels na reality TV shows. Lipia subscription yako leo tukupe Christmas ya kukumbuka kwa familia nzima. Download StarTimes on app, uenjoy shows uzipendazo na live channels popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanire na waruo urekanagia kamwe naguo mutarariko ni mwega muno. Oh yes, no akeiguira na riu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice ni uguthetwo ithano wa Naivas supermarket ciothe, haria bagiti ya kilo imwe urenderio 250 handu ha 300, 2 kg ukenderio 490 handu ha 590, muhuko wa 5 kg ukenderio 999 ukahonokia 450. Igira Naivas yo hakuhe nawe, kana ungienda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale uhure 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Niko kuone tuciarirwo kana na tukaciarirwo kahi naguo wathani wothe ukaigwo cianda-ini ciake nako nigagetagwo muheani wa kirira wa kugegania na muheani wa kirira munene. Jitagwo Reverend Monica Thiani ujege kanitha wa Revelation Power Ministry. Ni gwenda kumwishira Merry Christmas and a Happy New Year. Ukorwo wi mwaka wa kirathimo, ko wi mwaka wa gikeno, ukorwo wi mwaka wa thayu uria tugweterera Ngai nigetha atutongorie na nigetha Ngai witu atutungatire. Gakunyita ugeni ringi tucokereria thiini wa mutambuko wa mohoro riri ni ikereka ria keri. Thirikari kuhitukira Ministry ya Githomo ni yaniriire ati arutwo aria mahoya mao matanahitukio ma kuingira thukuru-ini iria maraikitie mahoya mari na mweke wa gwikia ihoya weru kwambiriria tariki 6 nginyanagia tariki 9 mweri wa Januari mwaka ukite. Ndumiriri-ini yake kuri nyumba cia mohoro, Minister wa Githomo Julius Ogamba augite hari arutwo 355,457 aria maraikitie mahoya, no arutwo 211,636 mahitukitio, akiuga arutwo amwe maraimirwo mieke kuona mathukuru maria maracagurite matiratwarana na mathomo maria macagurite. Wambui wa Njuguna na riboti ino.
Riri arutwo aria maraikarire kigeranio gia KJSEA matanyitwo kuingira mathukuru-ini ma senior school kiambiriria-ini kia mwaka ukite. Githagathago no githiete na mbere na kugumira mihango ya woyani mathukuru-ini maya kuona mahoya ma arutwo makiria ma 100,000 matire marahitukio guku ministry ikiranira kuongerera ihinda ria arutwo gucokera mihango ino. Ndumiriri-ini yake minister wa githomo Julius Ogamba augite ministry yake yamukirire mahoya kuma kuri arutwo 355,457 na thutha wa kumathurima no arutwo 211,636 marahitukirio guku mahoya ma arutwo makiria ma 100,000 makireganwo namo ni kiria ministry yugite mathukuru maria arutwo aya maretha mieke matiratwarana na mathomo maria maracagurite. As you already know, we clustered current schools based on the pathways that they will offer. This formed the basis of the selection of schools that learners and parents undertook earlier this year. Ogamba augite wagi wa mieke ya kuigana mathukuru-ini ni gitumi kingi kigiritie arutwo aya kuhitukio, akiheana muhiano na arutwo makiria ma 20,000 aria maikitie mahoya mathukuru-ini matatu ta Alliance, Kenya High na Mang'u. Indi no mieke ya arutwo 500 tu iri kuo. For us to be able to place these students equitably, we have adopted the CRA formula of revenue allocation to be able to distribute as fairly as possible students from across all counties in all the 4 categories of schools. Ogamba ongereire ati gicunje kia 80% kia arutwo mahetwo mieke kuringana na mathukuru maria maracagurite. Indi mihango ya woyani ni gukorwo ikihungurwo ringi kwambiriria tariki 6 nginya tariki 9 mweri ukite. Ithu turenda thie Lenana tondu i hakuhi, alafu kia Mutogo boys le ni alolete bado ni edete sports onoko ni wa STEM when wa STEM no ni edete sports, so alauga kia Mutogo sports facilities si active iwalenda bado kundu kwina active sports though ni wa STEM rari na ma point 42 no thukuru iria igedathie itha Murang'a County, Nyeri, Kirinyaga icio ci hakuhi. Gukinyiria riu gicunje kia 51% kia arutwo mahetwo mieke mathomo-ini ma STEM, 38% magikirwo mathomo-ini ma social science na 11% magikirwo arts and sport. To report to their respective senior schools starting from the 12th of January 2025. We wish to emphasize for the avoidance of doubt that there has not been any revision of boarding fees or any other fees payable by learners in our school. Gerifotera Kameme TV getwo Wambui wa Njuguna. Tugitigana na icio cia githomo tuthie sekta-ini ya kahua na mwaka wa 2025 ukoretwo ari mwaka mwega kuri arimi a kahua kumana na kwambatira kwa marihi na o mwaka-ini uyu arimi makihota cira wa kuregana na mubango wa marihi ma imwe kwa imwe uria matindikagiririo ni thirikari. Kuringana na arimi kuherio gwa turia nime na murimi kugia na uge kahua-ini gake ni mamwe ma maria macangeire kugacira gwa sekta ino, na toria mwandiki witu Wainaina wa Kiari aratariria mwaka ukite arimi mari na matanya ma kwambatira makiria kwa marihi maya. Mwaka uyu ona maundu mari marito kuri ya Kenya mwaka wa 2025 urari mwega makiria kuri arimi a kahua kumana na marihi ma iguru maria maramukirire nayo thahabu njiracokeria riri wayo. Kaunti ya Kirinyaga ni imwe ya kaunti iria arimi maramukirite marihi mega iri ni kumana na kio migunda-ini. Mwaka uyu urimi-ini wa kahua tutingiuga kurari kuru tondu for one ni twanetwo mbeca njega cia kahua
na mbeca iria twaheirwo nĩ tũkoretwo tũgĩcirutithia wĩra thĩinĩ wa mastore maitũ bataraitha nĩ irarĩ kuo, koguo mũrĩmi wa kahũa raundi ĩno nĩ ararĩmire kahũa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ indo cia kũrĩma irarĩ kuo store. Arĩmi magĩtarĩria gĩkeno kĩrĩa makoretwo nakĩo kuona kwa ihinda iraya maratũire marĩ ngombo cia kahũa na mũthia-inĩ marakinyagĩrwo nĩ mbeca nini. Mwaka ũyũ nĩtũrakenete mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩti ĩrumĩte na thogora mwega, na nĩtũretĩkia ona mwaka ũyũ no gũkuma wega, nĩgekuma na thogora mwega. Tũrĩa nĩme hamwe na ũrũgamĩri mũru wa thaitĩ nĩcio iracũngĩrĩirie mũrĩmi atũre na thĩna ona thengia wa kwĩrutanĩria mũgũnda-inĩ agĩtungata kahũa gake. Kũrĩma kahũa mũno tondũ rĩu soci ĩrĩa njega biũ ĩngĩtũteithia thaa ici no kahũa. Twarora mwena wa mbembe na mboco tukona tũtingĩteithĩka. Rĩu koguo tũthiĩte ĩrĩa ĩno tũrĩmaga kahũa gatheri, tũtirĩmaga macani, koguo kahũa nĩtũrĩmĩte wega biũ. Ona ta rĩu ũngĩrora mũgũnda no wone rĩu twĩrutanĩirie biũ. Nĩtũrahũra nginya boria ta rĩu kwarĩte ũguo na nĩ kahũa nĩ kega. Nĩtũrona tũgũkorwo twĩna crop njega next year. No kuma rĩrĩa mũrĩmi ambĩrĩirie kũramata kahũa gake akĩgĩa na ũgĩ harĩ mũthĩre na wendia wa kahũa, maũndũ magĩcenjia na gĩkeno kĩrĩa arĩmi marĩ nakĩo ũmũthĩ nĩ mogarũrũku sekta-inĩ ĩno. Thirikari nĩ endete gũka na kaũndũ etaga DSS, na rĩrĩa yokaga na kaũndũ kau ga DSS ithuĩ ta arĩmi nĩ twarũrũnganire na tũkĩthiĩ magoti-inĩ na tũkĩregana na ũhoro wa DSS, na finally nĩ twahotanire igoti-inĩ na twarĩkia kũhotana igoti-inĩ nĩ atĩ rĩu DSS rĩu ĩtirĩ ho nĩ yakuire, ona ũngĩrora mĩtharaba no wone wĩini na mĩtharaba nĩ mĩbande mũno yake tondũ already nĩ mũndũ mũkuo na nĩ mũndũ ũtangĩteithia Wanjikũ ona banini kana mũrĩmi wa kahũa. No mwaka-inĩ ũyũ thutha wa thirikari kuona ũrĩa kahũa kagĩte mbeca gũkĩgĩa na andũ marenda kũingĩra sekta ĩno na njĩra ya kũrehe mawatho ma marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe, ũndũ ũrĩa arĩmi mareganire naguo na gũthiĩ igoti-inĩ makĩenda watho ũyũ ũteanĩrio na makĩhota cira ũyũ. Mbeca cia thimũ-inĩ nĩ mbeca itangĩtũteithia tondũ no tũrĩa ũngĩheo mbeca cash wĩkĩre mũhuko ũcoke ũthiĩ ũgũre nyama, ũgũre nguo, ũgũre maũndũ matangĩgũteithia. No mbeca iria ciroka akaunti-inĩ yaku nĩ ũgũciĩbangĩra tondũ cioka cinyingĩ o rĩmwe, na rĩu nĩkĩo tũraregire ndeto cia mbeca cia thimũ-inĩ. Mwaka ũkĩte arĩmi marĩ na matanya ma mbeca ici kwambatĩra makiuga thoko-inĩ cia nanja wa bũrũri kahũa karendio na thogora wa igũrũ. Mwaka ũyũ nĩ marita ritũ teta hau kabere-inĩ, kabere mbeca ciarĩ nini no ciarĩ na value. Ciringi ya na hau kabere nĩ ta ngiri ya ũmũthĩ, koguo korwo no tũheo mbeca njega no tũkene thaa ici. Tũngĩenda mathatũ kiro ĩmwe na nĩkĩgetha tũkahota kũmagaya wega tondũ akorwo nĩ uchumĩte ithuĩ ona andũ aya makũrũ marerwo anga nĩ makũrũ matingĩnũkĩra mateithia ngiri igĩrĩ wathiĩ shopping itirona kĩndũ, koguo maũndũ me igũrũ mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho mũno makĩria Wainaina wa Kĩarie nĩ riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩgiĩ sekta ya kahũa. Tũthiĩ rĩu kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa thirikari ya kaunti ĩno nĩ yambĩkĩte thabarĩ ya kwandandũra ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kũgathĩka macini makĩria na cia kĩrĩu cia ũrigitani. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Ndagĩtarĩ Elias Maina, marĩ na mũbango wa kũgũra macini makĩria, muoroto arĩ gũkinyanĩria kana gũkinyĩria Wanjikũ motungata hakuhĩ na mĩciĩ yao. Mwandĩki witũ kuma mwena ũyũ wa Kiambu Mathew Ndung'u niwe ũratambũrũkia riboti ĩno makĩria. Mamwe ma mathibitarĩ marĩa matanyĩtwo kũgunĩka nĩ thogotwo na Kikuyu, Bibirio Carolina Juja, ũndũ ũmwe na mathibitarĩ 26 ma gĩkĩro kĩa level 3 guothe kaunti-inĩ. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu Ndagĩtarĩ Elias Maina, mũbango ũyũ ũrakinyanĩrio mathibitarĩ-inĩ marĩa thirikari ya gavana Kimani Wamatangi ĩrĩga gwaka. Mũbango ũyũ ũgĩtanywo kuongerera namba itanda cia arwaru kuma 1,600 nginyagia itanda 3,200. Kwambĩrĩria Januari macini icio nĩ igũkorwo cigĩkinya na tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria kũhingũra mathibitarĩ macio marĩa megũtũteithĩrĩria mũno
kugacirithia uthondekani thiini wa county government ya Kiambu tondu ni mekurehe urigitani kana uthondekani hakuhi na kuria andu maikaraga na ni meguteithĩrĩria ningi makiria ni kunyihia muthongomano kana uria andu makoragwo maingĩhĩte muno thiini wa thibitari ici nene cia level 4 na level 5. Nginyagia riu itangatho ria ũgũri wa macini ici nĩ rĩrĩkĩtie kwanĩrĩrwo mũingĩ ũrĩa ũkuhĩrĩirie mathibitarĩ mayo gĩtanywo kũgunĩka na njĩra nene. Nĩ tũhotete already mũbango ũrĩa twĩnaguo nĩ tũthiĩte ĩrĩa tũngĩta phase 2 ya kũgũra macini kana equipments iria ciothe irabatarania mathibitarĩ macio nigetha mambĩrĩrie gũtungatĩra arwaru. Nĩ twĩkĩte ĩrĩa ĩtagwo procurement, tuka-advertise na rĩu twetereire andũ arĩa macindĩte kandarathi icio cia kũrehe macini icio marehe macini. Gavana Kimani Wamatangi ugĩte ambĩkire kwambĩka mathibitarĩ kumana na kĩrĩo kĩa mũingĩ, akiuga imwe cia thibitarĩ iria akĩte ciarĩndiganĩrie kaimana na ikaima mũingĩ kĩhoto gĩa kwamũkĩra ũrigitani mategũthĩnĩka. Harĩ ũhoro wĩgiĩ health nĩ tũthondekete mathibitarĩ nĩgetha ũrigitani wagĩre. Tugacoka nĩ twambĩrĩirie kwandĩka mandagĩtarĩ na mwaka mũhĩtũku niĩ nĩ gavana wa mbere kũhe mandagĩtarĩ promotion. Ndahire mandagĩtarĩ na andũ arĩa marutaga wĩra mwena wa health andũ 770 promotions. Ndamahe ndarĩhire mirioni 100 na nacio ndĩhagarĩrwo mwaka cia kuongererwo mũcara-inĩ wakwa ũrĩa ndĩhaga andũ. Augĩte mĩto yake ya kwambatĩria ikĩro cia ũheani wa motungata mũgima wa mwĩrĩ guothe kaunti-inĩ no ĩgũthiĩ na mbere ona thengia ya mũkua akĩgũthiĩ na mbere na gũthoga sekta ĩno ya mwanya. Tũrũgendo rũhũthũ nĩ rũnditũ nĩ tondũ naguo gũkĩrĩo maũndũ maingĩ na andũ aingĩ mageragia gũthũkia, no ningĩ wĩra witũ ũrĩa mũrĩkĩte nĩ kũhakikisha atĩ mũndũ wothe wĩ Kiambu nĩ ũkũhota kuma haha na ndũgathiĩ makĩria ma kilomita 1 tonete thibitarĩ mwega ũgũthondekwo thĩinĩ wa thibitarĩ ũcio. Ũrĩa tũthiĩte na mĩaka ĩyo ĩrĩ ndĩna ũma tũkiuga nĩ gũkinyia mĩaka ĩno 5 nĩ tũgũkorwo tũhingĩte mwanya ũcio wothe na mũndũ nĩ ekũhota gũthiĩ thibitarĩ harĩa agĩrĩire na akahota kũheo ũrigitani mwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Andũ a Murang'a, are you ready? Tarĩki 31 December mwaka ũyũ thĩinĩ wa Ihũra Stadium Glow Festival nĩ cokete rĩngĩ. Nĩ ũgoka tũgĩe na ũtukũ wa ũgoci na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ ũgoka tũine, tũgoce na tũthathaiye. Na toguo tu ũtukũ gatagatĩ nĩ tũgakorwo na fireworks. Arĩ njĩra ya kũnyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2026. Nĩ ũkarehe family yaku na arata aku moke tũkũngũĩre tũrĩ hamwe. Glow Festival 2026. See you there. Wimwega mwiroreri wa Kameme TV, hamaretwa ni Waruino wa Thiong'o, ngoya kanya gaka ngwendithĩrie mambura mega ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ wa irathimo. God bless you. Tugacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia rĩa mũtambũrũko wa mohoro tugacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku
Na mwaka wa 2025 ni ugwetetwo ta mwaka uria ihoto cia mundu o undu umwe na gatiba ya bururi iragararirwo na gikiro kinene. Mamwe ma maundu maria morotetwo ni ikundi cia kuruirira ihoto cia mundu ni hamwe na honge cia ugitiri, kuhuthira hinya mukiruku, kung'ethanira na arurungani o undu umwe na aria maratetia tabarira cia thirikari na kwaga gutio kwa matua ma igoti na iguru ria mothe ciiko cia unyitani migwate na njuragano. Ngugutiga na riboti ino ngagikwendithiria wiroreri mwega na utuku mwega. Njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuguteithanagia na wagaki wa Muthoni. Gia na wiroreri mwega. Wiroreri wa Kameme TV twerekeire kuinikiriria mwaka wa 2025. Mwaka unari na moritu muno makiria maundu-ini megie ihoto cia umundu, ihoto cia Kenya. Ugiririkana mirurungano ire hanikite mwaka uyu kurumira gikuo kia mwalimu Albert Ojwang, mirurungano ya kuririkana Gen Z aria moragirwo mwaka muhituku, mirurungano ona ningi ya gukorwo andu makiririkana muthenya wa Sabasaba, na iguru woguo maundu maria mathiite, mawatho maria makoretwo makihana marta maragathikwo makuima Kenya ihoto cia kwiyaria ni maundu makoretwo mari maritu. Muthenya wa umuthi rira tunyitanire na umwe waria makoretwo muhari-ini wa mbere mirurungano-ini ino, muhari-ini wa mbere guthie magoti-ini guthingatithia kihoto, muhari-ini wa mbere gukararia thirikari kuria ironeka teraregenyuka. Turore mwaka uyu ukoretwo hana ate, na ningi twambie gwiciriria hi mwaka turorete ni maundu mariku magirire gukorwo magicenje. Tukunyitanira na Julius Kamau, ni murumiriri wa gikundi gitagwo Red Vest Movement, ni gikundi kia huraniri ihoto cia umundu. Karibu sana gugu kwa Kameme TV. Thank you so much. Karibu sana. Na ndirona wikirite nguo irauga FBI. FBI ria tui wega ni America. Ni America, no undu uyu uragiukire hindi o oguo wiga mwaka ucio ni koretwo na maundu maingi muno, andu kuragwo, kaigua nginya president akiuga andu marathwo, the minister for internal security kiuga andu marathwo maguru, kiuga andu moragwo. Riu nikio maundu ma marokire, turauga gutiagire. Fighting brutality and impunity. Shoot to kill, no. Shoot the leg, no way. Enough is enough. Kuringana nawe ni tukuonete magoti-ini ukiugiriria rimwe kanyitwo rimwe kaingatwo, ni tukuonete barabara-ini ona kuo koretwo ho. Kuringana na experience yaku ya mwaka wa 2025 ikoretwo hana atia? Reke njuge rikoretwo wi nditu muno maundu-ini mau ma ihoto cia andu, na nikio wonaga riu ta uguo waiga ngathi igoti-ini nganyitwo kana ngagirio kwaria. Riu kwi express ku ni ku andu magiritio kwi express, tondu ndwagirio kugiria mundu kwi express, no korwo hikihonia gikauma-ini mundu ucio guthie kuga, tondu kwaria ku ni ku gukarehe ideas iria ringi gicenjia bururi uyu. No bururi uyu twina thirikari njuru muno itangireka andu meyari kana moige uria maraigua ngoro-ini ciao. Na ogwiciria gitumi ni ki? Gitumi ni gukorwo andu aria twina utongoria-ini ni andu endi, na ni andu makoragwo utongoria-ini ti ate mateithia andu, no ni magitira indo ciao na mathie na mbere na gutonga na mathie na mbere na kunyarira bururi. Kiu nikio gitumi. Kuringana nawe highlight ya uregenyuku kana kwagararuka ihoto cia umundu mwaka wa 2025 ungiorota hihi niki kiratuguire mburitatha? Reke njuge ni tufirite, reke tu njuge society yothe ni firite kuma kianda ona thana kinya gwa society ni giko hikire gukira hanikire mwaka uyu urona ni ihoto cia Kenya ni ciatuika ni ciagararo na njira nene drawback. Riu reke njuge atiriri, tukiumira barabara tugithie twimirite ni undu wa finance bill, na ni ndaumirite na mbere iyo. In fact ya budget ria ndari haria budget haria kiria treasury kenda kwa ithanduku riu, na thutha ucio andu ni macokire makiumira, na tukiona andu aingi muno moragirwo muno riria andu mageririe guthie bunge. Ni unaririkana andu aria moragirwo hau bunge-ini, David Chege, Denzel Omondi, na aingi muno marathirwo ni borithi. Na nie ndieciragia kuri undu tocio tungikinya handu ati andu makoni maroragwo na njira nditugu kana na njira njuru uguo ni undu wa kuga ati ni tunogete ni wathani muru kana ni tunogete ni corruption, ni tunogete ni gukorwo tutire mawira, tondu kiu nikio giatumite andu maumire bara. Uyu ni mwaka wa 2024. Mwaka wa 2025 highlight ya gutorokia ni ha? 2025 riu reke tuge atiriri maundu mau ri ona twageria kuhurana namo. Tariu uhoro wa uragani wa borithi kana police killings, ucio ni undu ona tira kana tio kana ti mwaka wa 2022 kana ri ni kuma tene andu tugeretie kuhurana na uragani wa borithi, no ndurathira.
tondu nitwokire kuona haria nginya Albert Ojwang orageirwo borithi na kuma hindi yo ni andu aingi muno morageirwo borithi ona ro riu just as recent kwi kimwana kirorageirwo ha Kawangware police post uratuika ranyitirwo aracoka kuratuika ni akua no nyita maundu mau matirathira uria turahurana namo matirathira niguo marathi meongereire na ngwiciria undu munene kiria bado gitufirite muno ni institution citu na nikio ona ni ndathi gotini ni ngeragia kugeria guikia rwario rwakwa tondu akoma magoti maitu matigacenjia aiko matingituhe kihoto then matiagiriirwo gukorwo ona magitwo magoti tukiamba kuoroto horo wa police brutality ni uhoro koretwo kuma miaka ya 90s no na before no kwari no yakiriirie muno hindi iria Kenya mambiririe kwenda horo wa ciama nyingi na guoka gukarehwo mawatho matiganite regulation itiganite cia kuramata ruhonge rwa borithi tugoka nginyagia tugacenjia kuma police force to police service thina ukoragwo ha tondu ni hotete ku interact nao ugitetera ihoto cia mundu wi munyitu ona ugitwarwo igotini the challenge area nene wo identify ga wona gatai reke njuge challenge area nene tukona yo ri ni institution citu tondu na tungigeria gucenjia andu tugacenjia ona tucenjia thamaki tute muthamaki uturehe ungi tutagucenjia institution citu na mindset ya andu gwiciria turi koragwo tukiruta wira watu tondu one thing ni nyonete ngona borithi matireinagwo kuria matireinagwo muborithi wa Kenya atireinagwo ati tho yake ria nene muno ni mukenya wa kawaida na ucio ni undu muru muno twagirirwo kurora twita andu ni tondu thwire nene muno ti mukenya wa kawaida mukenya uri urathi kwiyethera gia kuria o muthenya mundu uri athu nene muno ya bururi ni andu aria maraiya mbeca cia muingi acio ni uthuiria nene muno cia bururi na acio ni twagirirwo kurotereria no ti andu aria kana citizens a kawaida mwaka uyu ni turaiguire miario tare igwika president yakianire na andu na mekunyitwo mirurungano-ini iyo marathwo maguru minister wogitiri wa thiini nake ari haria Gikuyu Law Courts kwendere igoti ria cinirwo akiuga andu mahurwo rithathi moragwo hindi ya waiguire miario ino hakiri-ini ciaku ni kiumiri reke njuge ni ndaiguire undu ucio uri murito muno tondu mundu wathanini na andu aya ni gucagurwo macagurirwo kana maigitwo hau nigetha maserve Kenyans ona borithi makoragwo ho nigetha maserve Kenyans ku protect Kenyans not kuraga kana gutuika ati niyo akunyitana arrester executioner and the judge no gutiagirwo kuhana uguo no reke njuge ni ta history iragicokera tondu no turirikane ona hindi ya mugiki ria kwari na mugiki micuki ni aheanite order oteo shoot to kill koguo reke tuge ni history irecokera tondu na ithuĩ ni turegaga ku address maundu maitu kuma kihumo kana kuma mirini tugeragia kuhonia murimu na guthondeka haha iguru no ni turegaga kwenjera haria mirini tuone ni kihumo kia ni hatwateire njira o mwaka uyu ningi undu ngituronire we ni ukoretwo mirurungano-ini makiria miaka 10 na ni turonire undu urambirie kwiyumiria arurungani maumira mwena uyu na last year no tuonete gukarehwo mururungano ungi o wa mbeu njithi moke mathukio na magathukangia indo uhoro uyu wa gucounter mirurungano ya andu peaceful na goons naguo uraukua na njira hana atia njuge ni undu muru muno na reke njuge ni ukirietwo na kwiragwo no urere irimu na rikona uri rigakuria na rigakuria rikunine tondu politicians aitu mahuthiraga goons hindi ciothe mahuthiraga goons na violence na mbeca uguo niguo politicians makoma huana iyo niyo mundu yawe ya cooperate gwikira andu guoya ku blackmail andu na riu tutangikinya handu tuone siasa citu ni cirabatara gucenjia tucenjie pio tweherie uguo andu mahuthiragwo ku manipulate twikire umundu hindi yo ni tugakorwo tugicenjia bururi uyu no tungiaga kuona ati ni tugucenjia kiria siasa citu kana uria twikaga siasa citu turithiaga nginya ithurano-ini tugathura oragani andu aici na andu endi hii ni ukoretwo na encounter na goons icio muno ni ngoretwo ona before kwambiririo ati turamonire bara nie tondu ni ndathi ni thiete muno ku protest city hall bunge kuguothe ni thiete na ndathiaga ndeika kana thiaga ndeika ku protest twanagia na muno hau tondu nio marigiceirie atongoria
na marigiciria atongoria we ndungikinyira mutongoria na njuge ni matumaga ona hagie na gap yo nene muno ya andu na atongoria magathii na mbere muno na kuiya tondu andu aria makoragwo makienda handouts kuma kuri atongoria magakiheo handouts icio okorwo ni maundu ma uigua ma basari na andu nio maheagwo magathii kuheana basari icio na actually goons ya nio these goons nio macoka maka graduate magatuika atongoria bururi tondu na tungirora muno kihumo muno kono tauranie maundu maya muno na tungirora mundu ta president wa muthi Ruto nino ndimwite yari goon hindi ya Moi andu acio nio mari na wa mwita goon niki ni tondu tungirora 92 akorwo no turore history itu agwe kindu gietagwo Youth for KANU 92 andu acio nio mari na access to the President Moi na President Moi ndari undu angiamerire ni kuri hindi gukoragwo muthamaki ringi he is honest na way kana ndangienda maundu mangi makorwo magiku no andu aria makoma mathiurukiirie athamaki nio mekaga maundu maria moru muno tondu hindi yo niguo twambiriirie kuona uhoro wa wash nigetha kwari Moi endaga gucoka na mekire jutini Moi ni acoka makiintroduce mbeca ici cia wash thĩinĩ wa economy na kuma hĩndĩ ĩyo economy ya Kenya ndĩrĩ ya recover hĩndĩ ĩyo nĩguo twagĩrĩire na mbeca ici cietagwo njirongo na andũ the economy of Kenya indo kuma hĩndĩ ĩyo ũngĩrora hĩndĩ ĩyo ciarĩ na raithi mũno economy ya Kenya yarĩ very strong the shilling was ciringi yarĩ na hinya mũingĩ mũno no rĩrĩa ũhoro ũcio waingĩrire wa kũhũthĩra andũ acio nĩgetha kũgitĩra ũnene kana kũgitĩra ũthamaki niho economy ya Kenya yateire njĩra no hagwete uhoro wa kuingiria Kenya guoya na no ririkane mirurungano ya tariki 25 last year June iria yeyumiritio icogi ituri ciothe ni andu mari na thayo nginyagia hwaini ria kwambiririe kuraganwo na thutha ucio andu makiambia kunyiha mirurungano-ini iyo iroka ya mwaka uyu no tuonire andu aria mayumiritie na mbera thie kinyihaga no ugo na mbeu njithia mararehwo kuka kurehe guoya Mukenya ekirwo guoya the alternative ni iriku ngwiciria Mukenya ekirwo guoya ri aniguo andu marusaga interest na kurwira bururi wao tukaga riu nginya ukona andu aria ringi marerutĩire tondu gukuri andu angi makao mari genuine amarenda kuona change ikihapeni na riu andu mekirwo guoya makehera na riria twa disengage na public affairs riria tweherera niguo imara marisi thia na mbere na kugia na hinya no riria tweho tukiikia miario itu ni tukuhota kumuonia ona ithui ati ni turamenya uria kurathii na ni tui no tuhote gucenjia maundu tondu andu aya mahuthagira uguo twiga kumanipulate andu na gwikira andu guoya na twakinya handu andu mathire guoya twage kuigwo bururi-ini witu na guoya tondu tigagire kuigwo na guoya tondu tungigwo na guoya tutiri hindi tukahota gucenjia bururi uyu na wora ni wora wathi moko-ini ma mikorano wathi taru thaa ici ungirora kwina nginya crashes Transmara thaa ici ugacoka ukiyuria twathie 2027 ri githurano-ini ri kugie na njukanirira aria ringi macindo maregere hau ri kana kugie na dispute ri ya githurano ri to tukiuraganire ithuothe koguo no tunginya twethe undu wa kugitira undu ucio before we get there no gutongoria gwetha undu ucio riu niguo ndĩraiga atiriri no nginya tucokie mundu na niĩ nĩ ndĩrona muno twete mwerekera kuma mĩciĩ itu guka kanitha-ini guka ona reke njuge ona ko ni andu a media tondu ni twagĩrĩirwo kuona atiriri ni twagĩrĩirwo gukorwo tukirehe solution tutige gutuika ati twikaga maundu o gwika ni twagĩrĩirwo gwetha solution na solution cingiuma kuri andu othe me in place of influence ako we handu place of influence ungihota co-influence andu macenjie meciria mao na mone ati nio magĩrĩirwo gukorwo hinya ukoragwo wi wandu no tu athamaki kana abunge kana borithi hinya ukoragwo wi wandu na katiba ino ni yugite wega muno hari kiambiriria ati sovereign power yagĩrĩirwo gukorwo wi andu koguo andu mkorwo no macokerio hinya wao ri na maiguo ni thirikari ri tondu kuiguo ni kihoto ithuothe ni twagĩrĩirwo gukorwo tukiguo ni twagĩrĩirwo kurora indo iria iratuma bururi uyu ure na indo iria tumite bururi uyu ure ni ungumania na ukabira indo icio igiri tutagacoka bara nginyo tweherie ungumania na tweherie ukabira bururi uyu ni guthira guthira ni tukugwetete uria ukoretwo githie magoti-ini ukirora ruhonge rwa magoti-ini uria ukoretwo rugithie na mbere hihi ni ruranyita itemi gukorwo rugithingatithia uhoro wa ihoto cia Kenya
ni ndathi igoti-inĩ ndona ũrĩa gũthiaga na mbere njiguaga ruo rũingĩ mũno na ngaigua guoya mũingĩ mũno tondũ angĩkorwo twagĩrĩire twetereire tukona kĩhoto magoti-inĩ maitũ tũtikona tondũ wa mbere nĩ nũmĩrĩire kesi nyingĩ mũno ta rĩu harĩ na kesi ya Alex Masai aciari ake nĩ matũraga mathiĩte igoti-inĩ na all that no ĩgakinya handũ gwatuĩka andũ arĩa anene magĩrĩire gũcamonwo moke marute wĩira macamonwo moke marute wĩira makarega kwapia na gũtirĩ ũndũ igoti rĩngĩka nĩ tuonire ona Masengedi the former I think DIG the deputy DIG agĩcamonwo gũka igoti-inĩ akarega koguo andũ aya maiguaga arĩa matwathaga maiguaga me igũrũ rĩa watho na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo tondu angĩkorwo wĩ harĩa wĩ public servant ndũrĩ igũrũ rĩa watho wagĩrĩirwo gũtĩĩa watho tondu nĩwe wagĩrĩirwo kuonia andũ arĩa angĩ magĩrĩirwo gũtĩĩa watho rĩu ndarora kesi icio ona kesi ya Albert Ojwang rĩu harĩa ĩthiĩte gũteanĩrio na ndĩronire baba wao ithe mũthenya ũngĩ akĩlament akiuga nĩ ndaga mwĩhoko nĩ tondu kesi ĩno nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ gũteanĩrio tondu arĩa marendetwo moke marute ũira matiroka na thĩna ũyũ wothe ũkaga tondu wa corruption ungumania ũrĩa ũkoragwo magoti-inĩ maitũ wĩ igũrũ mũno majaji kũrĩa mathiaga mbeca icenjanagio na kũu thutha kĩhoto gĩgoka gũtuĩka atĩ nĩ ta kwendio kĩendagio wanyita koguo tũtangĩnina ungumania thĩinĩ wa bũrũri sectors cia bũrũri na ndoiga ciothe tondu ta rĩu tũrona andũ magĩkua barabara-inĩ andũ 8 marakuire mũthenya ũngĩ family ng'ima road accident na nĩ ũndũ wa ungumania tondu nĩ tuonete nginya kĩrĩa gĩkwo survey gĩkwo atĩ the police sector nĩ very corrupt mũno mbeca icio ciagwo barabara-inĩ nĩcio iratũma andũ makue barabara-inĩ nĩ tondu tũtingĩhũthĩra mawatho tũgĩtuĩkaga tũrahũthĩra ungumania barabara-inĩ koguo tũtangĩcoka tũcokie mũndũ thĩinĩ wa mwĩkĩre wa maũndũ maitũ nĩ tũgũkorwo na thĩna mũno nĩ tũgũte mĩoyo mĩingĩ mũno ũndũ ũngĩ ũrahanĩkire nĩ tũronire mawatho marahĩtũkirio ica ikuhĩ watho wĩrĩga kũhĩtũkio Akenya marateta mũno makiuga nĩ kwambĩrĩria kwagarara ihoto cia Kenya cia kwĩyaria nenda-inĩ kũhe thirikari mahinya makĩru na magũiga nenda fulani cia iria ironeka itaranyita kana iraria maũndũ thirikari itarakenio nĩmo kana maragarara ihoto cia andũ angĩ no makorwo ikĩherio hatarĩ gĩtũmi kana hatarĩ gũtarĩria mũndũ ambe atarĩrie warora mawatho maya na moramona atĩa maria marahĩtũkio ta rĩu he watho ũrĩa wĩrĩga wa computer cyber crime and computer misuse mawatho mau rĩ nĩ tuge no mega no nĩ matige kũhũthĩrwo rĩrĩ kũ victimize andũ arĩa mararũĩrĩra ũgarũrũku kana mararũĩrĩra ihoto cia mũndũ tondu rĩu hau nĩho mokaga magatuĩka kĩndũ gĩkũrehagwo kĩrĩ kĩega no tondu gĩahũthĩrwo nĩ ũndũ wa interest cia siasa gĩatuĩka nĩ kĩũru koguo rĩu mawatho mau rĩ tũtingĩmaunga mũkono nĩ tondu tũrona marahũthĩrwo kũgandamica andũ arĩa mena ideas ta rĩu nĩ tuonire mũirĩtu wetagwo Njeri akĩnyitwo akĩgĩrwo nginya kwao nĩ tondu wa gũteithia andũ gwĩka atĩ gũchambua finance bill na ũrĩa mangĩhota kũregana na clauses iria ciramahinyĩrĩria mũirĩtu ũcio arĩ na idea njega mũno na rĩu handũ ha ithuĩ thĩinĩ wa Africa handũ wa encourage andũ ta acio rĩ tondu nĩo magĩrĩirwo gũtuĩka atongoria rũciũ rĩ matuonie provide okorwo nĩ mawĩra kũrĩ maũthi arĩa matarĩ mawĩra na matuĩke marehe innovation thĩinĩ wa sector ta icio rĩ nĩ kũnyitwo aranyita tukĩrĩkĩrĩria hihi warora haha tũrorete mbere 2026-2027 projection yaku ya maũndũ megiĩ ihoto cia mũndũ ũrona atĩa tũkĩrĩkia ũrĩa ndauga nĩ horu mũno tondu rĩu wa mbere tũrore tũtirĩ tũrakinya gĩthurano pasi hĩndĩ ya gĩthurano na rugarĩ ũrĩa igũrũ mũno koguo nĩguo ndĩreyũria atĩrĩrĩ twakinya ithurano-inĩ rĩ na andũ anonaga atongoria aitũ matiendaga gwĩtĩkĩra mahĩtia mao na matiendaga kweherera ũnene nginya rĩrĩa andũ moigĩte rĩu wile andũ ĩroneka aca nĩ ĩreganĩte na andũ ũngĩregwo nĩ andũ nĩ ndigagwo andũ mathiaga kwĩ force power-inĩ nĩkĩ tondu ĩyo rĩu ti power ĩyo nĩ dictatorship koguo rĩu tũngĩthiĩ gĩthurano gĩa 2027 rĩ kũhana ũguo kũhuana na nĩ tuonire ũrĩa gwathire 2007 ũrĩa Kenya mathĩnjanire gũkũ barabara no tũkorwo tũgĩtwara bũrũri ũyũ handũ horu mũno tondu mbara cia kũnina bũrũri itiambagia ũndũ ũngĩ
nĩ lawlessness ĩingĩraga thĩinĩ wa bũrũri tondũ nĩ tuonete bũrũri ta Rwanda ũgĩthira, kũndũ ta Somali, kũndũ ta Sierra Leone, tukona bũrũri ũgĩthira andũ makĩninana nĩ tondũ wa atongoria kwaga kũheshimu mawatho. No na inyuĩ ateteri ihoto cia mũndũ nĩ mũkoragwo rĩmwe mũgĩũkĩrĩrwo mũkĩrĩkana mũhũthagĩrwo nĩ andũ angĩ makĩria mabũrũri ma nanja arĩa mamũteithagĩrĩria na kĩmbeca nĩguo gũthoga mabũrũri marĩa mũrĩ na gũthoga bũrũri ũyũ kwa ihinda rĩ tondũ we ũkĩrĩ Mũkenya. Rĩu andũ nĩ maigaga ũguo no reke njuge niĩ nĩ njiguaga ruo mũno tondũ ona borithi aingĩ magĩkũnyita kwĩraga ũtũmĩtwo nũ kana ũrĩhĩtwo nũ. Rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene wĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Angĩkorwo mũndũ ndangĩthiĩ kũrũĩra bũrũri nĩ tondũ wa wendo wa bũrũri kana nĩ kũigua ruo rũrĩa andũ maragerera nĩ tondũ angĩkorwo ndũngĩigua ruo rwa mũndũ ũngĩ we ndũrĩ muoyo we mũkuũ. Koguo nĩ tuonia andũ magĩe na that kĩndũ kĩrĩa gĩakuire thĩinĩ witũ nĩ that patriotism. Patriotism ti atĩ ya gũtuĩka atĩ ũtuĩke ũrona atongoria no ndũngĩona mehia marĩa mareka. Angĩkorwo nĩ patriotism ĩyo nĩ nguo. Patriotism ĩrĩa yama nĩ kuona andũ nĩ ahinyĩrĩrie na andũ nĩ tũrabatara ũcenjia wa ũtongoria thĩinĩ wa sector ciothe. Koguo rĩrĩa akorwo tũtingĩkinya hau rĩ tũtingĩhota gũcenjia bũrũri. Kĩũria gĩakwa kĩa mũico rĩ, is it worth haro ĩrĩa ũtũngagio hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ mĩrũrũngano ĩno? Rĩmwe nĩ njiguaga ngĩkua ngoro nĩ tondũ wa kuona Kenyans ta rĩu ũguo waigua angĩ makauga nĩ kũrĩhwo mũrĩhĩtwo no ngarigwo ũngĩrĩhwo atĩ ũthiĩ ũka risk maica maku. Ndigwĩciria kũrĩ kĩndũ ũngĩrĩhwo. Ona maithe maitũ rĩrĩa makinyire handũ makĩtonya gĩthaka rĩ ti kũrĩhwo marĩhagwo nĩ mũndũ no nĩ kũrĩa monire bũrũri ũyũ nĩ wathire na nĩ woirwo nĩ mũthũngũ no ũmũthĩ ũyũ noguo gũthiĩte. Mũthũngũ ũrĩa twĩ nake mũthũngũ mũirũ na ĩyo nĩyo message ĩrĩa niĩ ndokĩte nayo na nĩyo ndũraga nayo ya mbere ndokire nayo. Bũrũri ũyũ ũrathwo nĩ mũthũngũ mũirũ na mũthũngũ ũyũ mũirũ atuĩkĩte mũru kũrĩ mũthũngũ mwerũ. Nĩ tondũ wa mbere tũtangĩaria ũhoro wa maũndũ marĩa magĩrĩire kwario tondũ ta rĩu andũ aingĩ magĩte mawĩra nĩkĩ nĩ gũkorwo ta rĩu mĩgũnda ĩrĩa yarũagĩrwo nĩ maithe maitũ hatirĩ yothe nĩ yathire yothe ĩtũraga na kĩrĩa na thũngũ na nĩkĩo tũrona andũ ta Batuku na gũkũ Laikipia mareka ũrĩa marenda makoraga nginya andũ aitũ makĩnyitaga airĩtu aitũ no tũtiagĩrĩirwo kwaria ona marehwo igoti-inĩ tũtingĩona kĩhoto nĩ tondũ institutions citũ they are so weak. Neo nĩyo thĩna mũnene wa Africa. Kwĩna guoko gũkoragwo kũhithĩtwo the hidden hand ya colonialist na njĩra nguhĩ mũthũngũ ndaumire no akoragwo agĩgucia bũrũri nĩ gwenda kuga arĩ o gũkũ na nĩkĩo twĩna thĩna mũingĩ ũguo tondũ bũrũri ũyũ thĩna nĩ ũkombo wa ũmũthĩ nĩyo modern day slavery thĩna wa majority tondũ ũngĩyũria mĩaka 60 rĩ na andũ aingĩ matira afford the basic necessities rĩ nĩkĩ na bũrũri ũyũ wĩna resources bũrũri ũyũ nĩ mũtongu mũno no resources citũ nĩ tũraiguire report ya arutwo mũthenya ũngĩ atĩ economy ya Kenya ĩkontrolagwo nĩ andũ 120. Just imagine andũ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ arakaru mũno we na niĩ na ũrĩa ũngĩ tũrakare mũno andũ 120 andũ 120 nĩo makontrolaga bũrũri wa Kenya economy ya Kenya resources citũ ciothe arĩa angĩ magĩtũra gũkũ marĩ ya thĩna atĩ nginya kũrĩha nyũmba ku afford maũndũ marĩa basic thibitarĩ gũtikoragwo madawa andũ makuagwo ũguo nĩ tondũ gũtirĩ madawa transport system nĩ weyo nĩ yathirire gũtikoragwo na nĩkĩo ũrona andũ ikuũ cikĩhape ni nyingĩ ũguo angĩkorwo tũtingĩturwo nĩ maũndũ ta mau rĩ makona andũ aitũ marakua ikuũ citagĩrĩire gũkuo ikuũ cingĩ preventwo then we are not alive tutirĩ muoyo no thia na mbere gwĩka ũguo nĩkĩ angĩkorwo nĩ ũramenya ũguo nĩ ũrona Kenya matira appreciate rĩu nĩ tondũ no njĩtĩkĩtie mũthenya ũmwe rĩngĩ a Kenyans nĩ magokĩra kana andũ a Africa nĩ magokĩra nĩ tondũ black people nĩ ndoraga black people nĩ magereire maruo maingĩ mũno tondũ ngĩrora nginya America rĩrĩa mathire kũrĩa black Americans nĩ magereirio maruo maingĩ mũno na nĩkĩo andũ ta Martin Luther mokĩrire makĩambia kũhũranĩra na mũico nĩ koragwo moragirwo wanyita rĩu ũgĩcoka wĩyũrie tũroragwo mabũrũri-inĩ witũ nĩ kũrũĩra ũgarũrũku rĩ ũgĩcoka ũnjĩre tũkoragwo na wĩyathi atĩa tũtikona wĩyathi koguo tũkinyĩte handũ no nginya tũrũe ta maithe maitũ ũrĩa mahũranire na mũthũngũ mwerũ na ithuĩ tũhũrane na mũthũngũ mũirũ akorwo nĩ tũkuona future ya ciana citũ na future ya bũrũri witũ tũtirĩ na any other choice. Thengiũ mũno ndĩrore kamera ĩrĩa wendithĩrie mwĩroreri thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega na ndũmĩrĩri yaku ya mũico tũgĩthiĩ 2026 you appeal to the Kenyans ĩgĩkorwo ĩrĩkũ ũrĩa ingiuga kũrĩ Kenyans no nginya tũkĩre na gũkĩra gwitũ nĩ gũkorwo tũkĩona atĩ maũndũ marĩa mekĩkaga bũrũri ũyũ matiagĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩ gũtirĩ andũ magĩrĩirwo magũkorwo magĩikara ũguo tũraikara bũrũri-inĩ ũyũ niĩ gũtirĩ handũ ndĩ ndona handũ atongoria aitũ mekĩte ũndũ atĩ wa gũteithia Kenyans
thirikari nitukinyite handu ati to question thirikari na tondu tiga gukorwo na thirikari ici ni tondu istire handu iratuteithia ithuĩ ni twagĩrĩirwo kuoya power ithuĩ wenyewe na tukorwo ni ithuĩ tura make decisions citu twita Africa resources citu irateithia andu aitu no itirateithia andu a mabũrũri mangĩ kana andu a mabũrũri ma nanja ni ndendera andu a Kenya thigũkũ njega aria meguthii no ithuĩ tukĩrĩ o gũkũ tukĩrũĩrĩra bũrũri na twathiĩ tũgũthiĩ mũthenya ũmwe na tucoke thengio muno asante sana ni ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kũgayana na ithuĩ muonere waku wa 2025 irahanaga atĩa mwĩroreri mwene hau nĩ tũgũtirĩra ndereti itũ tũkũnyitanĩire na Julius Kamau nĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ akoragwo na gĩkundi gĩtagwo Red Vest Movement nĩ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthingatithia mwathanĩre mwega gũkũ bũrũri-inĩ njĩtagwo Njoroge wa Kimani ũgĩe na ũtukũ mwega mwathani akũrathime. Jamii piwa Mwea Pishori Rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagĩrĩire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe harĩa bagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300 2 kg